tumenye maundu uria Ndurumeni Matuuraini, tumenye maundu uria maikarite niguo tugikorwo tukihungura icigo itiganite cia bururi, tukiaraniria na andiki aitu aria mari macigo kana icigo ngurani niguo tumenye maundu maria marathie makihanikaga muthenya uria bururi-ini kuma icera riake mabururi-ini ma nanja na gukorwo agikinya guku igikinya miaraho ya thaa 8 niguo agikorwo ndege. Ni mwihoko wakwa wega njitagwo Nyandarua ni matanyitwo kunyita itemi macindano gwetha njorua cio thaka mihang'o ĩrĩa ĩratabanio mwena wa Olkarau. Tukunyitanĩra mwandĩki witũ France mukira wega imoko kuma guku Arboretum guku ari Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua no toguo agikorwo gitariria ni ati muthenya wa umuthi ni gugukorwo na kihitahitaniro gia gwetha muiritu na mwanake uria muthaka thiini wa kaunti ino ya Nyandarua, undu uria utanyite gukorwo kiguciriria makiri ma aikari guku Nyandarua. Na umuthi ni tugigite kanya ga gukorwo tukiri na deputy governor wa guku nigetha tukorwo tukiaria nake haha akorwo agitutariria bata wa muthenya uyu ni uriku. Karibu mheshimiwa, no ukorwo ugitutariria bata wa muthenya wa umuthi ni uriku? Ni wega muno, njitagwo Mathara wa Mwangi, ni munyinyi wa gavana guku Nyandarua, na ni wega muno ukorwo nawe hwaini uyu. Muthenya uyu tukite kuona uria anake na iritu aitu mehariirie ni undu wa kihitahitano kiria gigukorwo ku hwaini wa umuthi, ni undu wa thaka uria murakimona eta beauty contest. Na undu wa bata ni ati andu acio ciana icio citu irahuranira kana iracindana ni tuongerea nginya na andu mena anake na iritu aria mena mawathe nigetha kumonio nacio ni ciana citu na ciari matigetigera kuiga ciana ciao micii nigetha tondu atiga uguo makihana mena maundu mangi makihakiri mena guo ugima-ini wa mwiri metikire gucirehaga ona mathako-ini ta maya. Rigu yukite kuona mehariirie na mwaka na ukihana na ni njui ndiramendikira uhotani mwega na nige ukuga ati ona mena maundu maingi muno mangiruta kihitahitano ita giki gini uria confidence ne maundu maingi maekonamo kuria mundu ungiona andu mekumahe wira kuma kihitahitano giki na ni wega tukane ma encourage kana kume na magikage gukaingi na kaingi ini. Thengio makiri reke tukorwo tukinyitana no mware megukorwo makihitahitanira ndeto ino no ambie na ritwa ihi ucokio tutariria matanya maku ni mariko? Thengio muno mahinda maya ndaheo, njitagwo Njuguna Eric na ndi kihitahitano-ini giki kia Mr and Miss Nyandarua together with the tourism disability. Ni ngenete muno ni undu wa county government ni urekora ikinyitire we as youth tugacokia ngatho na tukauga undu uyu ni mwega na ni mwagiriru na tukauga ati turi akenu muno ni undu wa support iria matuhete na try expect muthenya umuthe wa hwaini the best. We are wishing all the best to those who will be participating, I included. Na gakorwo ngiigua tu ndina wendi ucio wa gutuika ati ni ngukorwo ngiyukia uhotani. Thengio makira no agikeigua acio ni makihariirie gukorwo makihitahitanira gukorwo Mr and Mrs Nyandarua. Ona ni ngukorwo kuo nigetha nyonekana ni gukigia kanya kau na ni undu wa mahinda reke nyambe njoke mwaro kuri mwena wa studio kuma guku Arboretum Olkarau thiini wa kaunti ya Nyandarua. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira kuri studio. Thengio muno Francis wa Wawira, na ndikiuĩ maragithie na mbere niki macindano mau na no ukuorota mangi agikuorota mauge njamba ni weno ugitigwo gietherwo nyarari ni macindano mothaka kaunti-ini ya Nyandarua. Tugitigana na kaunti ya Nyandarua ni ati andu aria maikaraga na mawathe kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahoete muingi kumahimbiria na kwaga kumathutukania kuona ingi ao makoretwo makinyitwo ni mathina ma meciria kumana na gutiganirio kwao. Oho ni mahoete makorwo makiheo
maheo mieke iganaine niguo mahote gutwarithia miturire yao na mbere. Mwandiki witu Wainaina wa Kiarie kuma kaunti ya Kirinyaga ko ni urajigua no tutaririe hihi ni maundu mariku marariririo ni aikaria ya kaunti ya Kirinyaga koragwo aria makoragwo na mawathe ngurani. Aya, thank you muno Njoroge wa Kimani kwa mukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga. No togwa gitaria ni ati kwa ihinda riri ni tugikegire gukorwo tukihimbiria andu aria makina mawathe wikiririkane ati andu makegire gukorwo magikigwo hakuhi muno na family ciao o undu mwe na bururi na nginyagia thirikari ni kionete thirikari ona thirikari cia kaunti na thirikari nene gukorwo igitigira ati maundu maria marakihutia andu aria makina mawathe ni magikorwo magikirwo na njira nene. No kwa ihinda riu tugikorwo tukiranĩria na uria ukikirugamirire andu aria makina mawathe kaunti-ini ya Kirinyaga, Director Madam Mary tuko twikene nake na hiya gitwire ndumiriri iria akiri nayo muthenya wa umuthi kigi maundu makigie stigma uko bururi-ini na gukiri na andu aria makina mawathe. Madam Director, thank you muno guko ukiranira na ithwe na session ino ya Kameme TV hihi na njira na ihenya ni ndumiriri ino iriku mwenda gukorwo mugituma kuri muingi wa bururi wa Kenya o undu mwe na thirikari? Thank you ni undu wa kuni host njitagwa Mary Mwaniki na nini unugamirire andu aria mena mawathe na nimo ndungataga na ndingienda gutuma ndumiriri igukinyira the presidency tondu maundu ma wathe nigetha matuike well addressed kana well covered no mambiririe from the top. Koguo message yakwa umuthi ndingienda ikinyire the president, his deputy and the presidency nigetha mabote kurari the leaders towards gutunengera space tukubota kurutira wira space tukubota ku thrive. Now Mr. President na Mr. Deputy President ni nyue aithe ma andu mothe Kenya na niyo no nyende in my lifetime eulogy yakwa ikithomwa ikorwe kuratuika ndenda kuririkanwa ta mundu angienda andu mama wathe mabewe gitio na respect iria madeservete. Andu mama wathe mabote ku experience gikeno gia gutura muturire utu nau. Andu ma wathe mabote gukorwa in a safe environment, in a secure environment. Andu mama wathe mabote ukwa ni marabota kuruta wira mateko nyururua mateko nyararwa mate gukorwa magitritwa in inequalities. No nyende kuona in my lifetime Mr. President kuona andu ma aria asiari masiana ina wathe especially mena cerebral palsy makibota ku access dawa iria so expensive ati asiari omonde marokira na kiriro kinene ni undu oria matara afford ku afford dawa cia ciana ciao tondu according to KEMSA dawa isu are not essential drugs. Mr. President, nenjoy at a stroke of an executive order on disability stigma, no pronounce disability stigma a national disaster. Otoria HIV ekirwe, otoria fistula ekirwe, usokeri urare andu makuto ni wewe ithe witu matuoe na giteo kiria kiagirire. Mr. President, niyo in my 14 years I can confirm to you as a person with disability that stigma niyo kiriro gitu. Stigma niyo the one single factor that hinders our development. Na wona waga ko declare war through pronouncing it a national disaster. Maundu aria mothe Mr. President ukorwa utubangire mateo na umithio uria wagirire ku andu aria mena mawathe ni undu wa the issue of stigma. Na nenjwe no wikegu na nenjwe you have the will tondo you are the only one with your deputy president who can rally the nation. Yes. Na rigi Madam Director regional ritana ryaku kuri aciari aria rigi makiri na ciana ici irikire rigi na mawathe gukora magike maumia na nja niguo ona maiko maikiona nginya mieke ria kirikuo. Yes. Reu kira kiratuma jario boro wa stigma my dear children ni riri. Onge imagine ko andu ona matendaga kumenyeka mesiana iwathe and even very prominent. Na ni ndrenda kuria aciari
aikora we mwana ena wathe ndukamubithe, because that's a gift from God. Tukabithe mwana ucio ona nigetha riri tubote kumenya kuria ari, tubote kumenya mahitaji make, ona nigetha even as a government, even as a county government, tubote kumenya ne interventions iriku tonge put in place na nigetha mubote ku experience gikeno, the joy of living. Yes. Na rĩngĩ harĩa tũkinyĩire kĩũria kĩa mũico Madam Director, rĩngĩ harĩa tũkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũhotete gũkinya harĩa rĩngĩ ta andũ arĩa marĩ na andũ arĩa maikaraga na mawathe mangĩ Thegio muno Wainaina wa Kiarie na mwiroreri mwendenga gucunga muherani undu wa thauti yo ya Wainaina wa Kiarie gukorete gukinyira uria kwagiriire na nitugucokereria mwena ucio twagia na mahinda. Kwa hinda riri ndira tucenjie ngiana ni ati thirikari ya county ya Nyeri umuthi ni tabanirie mahoya mayo ma o mwaka maria maratongorio ni mutumia wa munini wa mutongoria wa bururi Dorcas Rigathi. Atongoria ikiro ciothe kuma county ya Nyeri mekinyite igongona-ini riri na ndirenda tuthie kwa imwe kwa imwe tuthikiririe uria igongona riri rirathie na mbere. Ane gatho Njoroge wa Kimani na muthenya wa umuthi kaunti ya Nyeri ni kurirukana ni akorwo gitabania mahoya maria mahanikaga o mwaka metagwo prayer breakfast, na umuthi yuma ya kenda iria ego presidagwo ni Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi uria wakorwo akiaria ndumiriri ino riri kanitha uthiete na mbere na ukorwo ukirehe kana uhiuhitie ngwatiro. Ndenda nyanjiririe kwaria na mubunge wa kuria Tetu na ringi mheshimiwa ndeto ino ya makanitha gukorwo ikiregulatwo kana makanitha ni makoretwo makirehe maundu maingi ica ikuhi, hihi kurathie na mbere ati na inyuĩ ta mbunge ni makinya mukorwo mugitacokia gutigirira ati ti andu aingi makorwo makiurira? Nyambe njuge maundu maria marahapenire Kilifi ni matumite kanitha umurikwo, no ni wega tuge ati ni twi gicunje kiria kinene kia atongoria itu wa kanitha, ni wira wa mwathani mararuta na ni mararuta wira mwega. Kiria tukwenda ni twiyurie tugwika atia na gacunje gaka kanini ga andu aya marauga ni andu a Ngai, no ni mioyo ya andu marathukia, ni indo cia andu maratunyana na ni ciana ciene maroraga. Na nie ndirauga kihonia ti thirikari gutonyerera, kihonia ti mawatho meru, to ni twaruiriire watho uria twitaga wa wiathi wa mahoya thiini wa katiba itu. Kiria turenda kuria ni kanitha guo mwenyewe, tondu kanitha ni uri honge ciaguo iria irugamagirira kanitha bururi-ini uyu wothe, honge ta NCCK, honge ta Evangelical Alliance, kiama kia mabishopu, ni kuri ikundi nyingi muno iria irugamagirira kanitha, na nicio tungienda itongorie audit nigetha o enye mambe marore thiini wao morie ni andu ariku aya, ni hiti iriku ici ciekirite ruwa rwa ng'ondu irageria gutongoria mburi cia mwathani. Na undu uria ungi ni twire kinya nao andu aitu aria mari kuria makanitha-ini, athuri a nyumba 10, andu aitura atongoria itura, tugerie guthikiriria morutani maria mararutanwo makanitha-ini, tondu ungitikia ati andu igana rimwe ni makuire na kana ni makuite na gutiri mundu ona omwe cibo mundu wa nyumba 10 kana mundu ona uri kungi wamenyirwo akurathie na mbere. Uhoro ni uhoro wa kiriga muno. Uguo ni twanjie audit. Undu uria ungi ni twanjie kuyuria atiriri, no ungituika mutungatiri thiini wa kanitha umuthi wahu uraigua mundu athoma online course ya kiumia 3 akanjia gwitwa ati Dr. Bishop somebody ati ena PhD na arathomire online wiki 3. Uguo no mwaka tuthondeke curriculum nigetha mutungati-ini mundu agwo guthoma miaka mingi nigetha amenye maundu ma guidance and counseling, amenye maundu ma mental health, tondu ndare maroka kuri mutungati-ini andu arwaru meciria, andu arwaru kiroho, na ni makwenda guteithio ni mundu uramenya uria areka. Umuthi ungenda gutuika ndagitari ri ndukagira ukagura mabati kana ugathondeka kahema nigetha uthondeke kliniki. Ungenda gutuika ndagitari wamba uthi guthomera miaka 6 nigetha utuike ndagitari. Uguo ni twenda kuga ino tuthondeke hau, no ithu tura urge kanitha na kithisaga self regulation na majia na rua. Thank you muno mheshimiwa Karithi wa Mbui. Ni ndona mubunge wa Nyeri tauni haha Kenya njenjeririe na ringi mheshimiwa, inyuĩ ni murenda kana ni makinya mariku murenda kanitha ikorwo igitacukia ikuũ ici ni cingihire muno, hihi ni makinya mariku ma kiwatho mabatie gukorwo magitacukia?
no wega muno wahu wa mbere nĩ atĩ kanitha rĩ no nginya ĩrore na tirita rĩa mbere sectors cia maũndũ tofauti thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩrora na tarĩu tũngĩthiĩ ũhoro wa ũmemerekia nĩ tũrĩ na media council ĩthondeketwo nĩ watho no media council rĩ nĩ andũ arĩa marĩ wĩra-inĩ wa ũmemerekia wandĩki wa magathĩti gũtangatha nĩo mathondekaga council ĩrĩa ĩroraga ũrĩa industry ya ũmemerekia no gũtangatha ĩraruta wĩra niĩ ndingĩenda bunge ĩtuĩke nĩyo ĩgũikara thĩ yandĩkĩre kanitha watho gĩtũmi nĩ tondũ ũhoro wa makanitha rĩ na ũhoro wa wĩtĩkio rĩ mbere ngoro yumaga kanitha nĩ ngoro ya mũndũ na koguo rĩ ũhoro wa mũndũ na Ngai wake ndikuona arĩ wega nginya andũ matarĩ etĩkia magĩikara kwandĩka watho ũcio ũguo mwerekero wakwa rĩ na ihoya rĩakwa nginya ũrĩa twera mabishop manyĩrĩ nĩ atĩ moe ikinya rĩu rĩa kanitha yo yenyewe kwĩrũgamĩrĩra na tondũ nĩ tũkoragwo na conferences cia mabishop nĩ tũkoragwo na National Council of Churches of Kenya nĩ tũkoragwo na Episcopal Conference of Kenya honge icio ithatũ ingĩikara rĩ nginya Evangelical Conference of Kenya honge icio cia makanitha ingĩikara rĩ no marute mĩtaratara ya ũrĩa andũ arĩa maretĩkĩrio gũtongoria kanitha ona kana kũhunjia ndũmĩrĩri makinya mĩtaratara ĩrĩa mabatiĩ kũgerera nigetha mũndũ gũgatuĩka nĩ etĩkĩrio kũhunjia na magĩe na njĩra ya gũthikĩrĩria mahunjio maya rĩ makoragwo mahana atĩa nigetha ũrĩa wauma mũtaratara-inĩ wa kũhunjia kiugo kĩrĩa kĩa marĩ akeherio mũtaratara-inĩ wa kanitha ndĩkĩrĩrie na Karĩithi wa Wambui nĩ ũndũ wa matha Karĩithi atongoria bunge marauga makanitha makorwo magĩ self regulate inyuĩ ta bunge kana MCAs hihi maoni manyu nĩ marĩ reke njuge wa mbere gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa Mombatha nĩ gĩko kĩramakirie bũrũri mũgima na ũrĩa tũngĩũria nĩ atĩ andũ arĩa marekire kana arĩa ũrĩa ũhusĩkĩte na ũhoro ũcio akorwo akĩoerwo ikinya rĩa kĩwatho ta mũndũ kĩũmbe tondũ ngiuga tũtigakorwo na mũgĩkũyũ nĩ augire tũtikanauge atĩ kĩamĩa kĩmwe ciamĩa ciothe tukorwo tukihe kanitha ka mweke ga kurora uhoro wa gutwarithia maundu ma Ngai na mbere ririkana bũrũri ũyũ witũ tukoretwo na wĩtĩkio mũnene tukoretwo tugikorwo turi founded on the faith na kanitha nĩ koretwo mũno makĩria ĩkĩrora maũndũ maingĩ mĩaka yothe tũtũirie na koguo tũtingĩkorwo tũkĩrora atĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ maũndũ mekĩka nĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa kanitha tũkorwo atĩ tũgĩkũmithia kanitha ĩrĩa yothe ũrĩa tũkuga nĩ atĩ watho woyo na makinya mahiũ matacũkio kũrĩ mũndũ ũcio kĩũmbe tondũ ngĩririkana nginya hĩndĩ twarĩ na wathani wa Moi wa Kibaki rĩrĩa twanjirie gũkorwo tũgĩũkĩrĩrwo nĩ itoi ici cia Al-Shabab nĩ gwakorwo nĩ ũhoro wa kũingĩrĩra kanitha gũgĩtuĩka ũhoro wĩgiĩ Muslim nĩ marakorwo makĩrehe ũhoro wĩgiĩ terrorist na tũkĩhota gũcagũrania ngano na thawani na ũmũthĩ nĩ njũĩ ona harĩa tũkinyĩte no korwo gwĩkaga ũguo na ũrĩa niĩ ndĩroria kana ũrĩa niĩ ngĩona woni wakwa andũ arĩa mũndũ tũtanamba nginya kũnyita mũndũ gwĩtwo Mackenzie sub chief wa itũra rĩu abatiĩ gũkorwo atarĩ wĩra mũndũ gwĩtwo chief wa itũra rĩu abatiĩ gũkorwo atarĩ wĩra andũ a nyumba 10 othe mabatiĩ gũkorwo manyitĩtwo makĩhũngwo mahũri tondũ gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ na ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo kaundu ũrĩa kwa intelligence thĩinĩ wa matũra no ndanaruta wĩra ũcio andũ igana rĩmwe mararĩ andũ aingĩ mũno na koguo nĩ tũroria kanitha ĩthiĩ na mbere na gũtũhunjĩria ĩthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra ĩthiĩ na mbere na kũnyitĩra bũrũri na gũtũhoera nao arĩa marakorwo magĩka wĩkinaĩ nao manyitwo tondũ na politicians nĩ kũrĩ o mekaga maũndũ ma ũrathoni no tũtiugaga atĩ ateti othe nĩ matuĩka andũ oru koguo rĩu tũroiga nĩ atĩ kanitha ĩheo kamweke kayo na andũ marute wĩra na mũndũ arute wĩra harĩa arĩ tũtakũingĩra andũ arĩa angĩ. Thank you so much. Na nĩ ũndũ wa mathaa Mheshimiwa tũkwaria nawe ndũgathiĩ nĩ ũndũ wa mathaa Njoroge wa Kameme Mwĩrũrũ wa Kameme TV mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathĩ nake nĩ akorwo akĩruta ndũmĩrĩri akiuga atĩ gũtigakorwo atĩ andũ othe mara crucify kana kanitha wothe ũkorwo ũgĩkĩambwo nĩ ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ andũ arĩa magĩkorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho na ũyũ no ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo akĩrekereria mĩaraho ya ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ na tũrehoka atĩ thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩoya
aurira rathi na mbere na kuoya makinya ma kiwatho kuri ahunjia acio gucokeria mwaro kuma ku kaunti-ini ya Nyeri. Njoroge wa Kimani, muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina na ni njitagwo Wahua Ngoge. Mwaro ni waku studio. O mundu gwitwo Wahu ni undu wa riboti iyo na ni wakeiguira atongoria matiganite makiana mawoni mao megie maundu maria maragithie megemaine na ariendekithie ria gukorwo makanitha magikinyabarwo na njira ya mwanya niguo gwithema cieko iria irakihanika kaunti-ini ya Kilifi. Na turio hau tuikuruke mwena wa Mombatha kuria muhunjia wi gatũ Ezekiel Odero urarikirie guikio ngono muthenya wa ira agikuruhanio na ikuũ cia andu kimumu aria makoretwo mari arumiriri ake a kanitha riarikirie gukinya igoti-ini kiroko kia umuthi kuria mwena wa thitango urahoya akorwo akihingirwo kwa ihinda ria thikũ 10 niguo makorwo marikia uthuthuria baranginyo mbere ya mamuhingũrĩire thitango iria megũkorwo magigikinyaniria. Kwa ihinda rĩrĩa tunyitane na mwandĩki witũ Msangi ari mwena wa gĩcũa-inĩ atũtarĩrie hihi ni maũndũ marĩkũ mangĩ marikia gũkunũka kana arũmĩrĩri a mũtungatĩri Ezekiel ni megũkinyĩtie igoti-inĩ niguo gũgĩkorwo magĩkĩmũmĩrĩria. Msangi, kama unanipata, nafasi ni yako. Naam, shukrani sana. Basi tu katika mahakama ya Shanzu kaunti ya Mombasa ambapo basi tayari ile kesi ya yule mhubiri Ezekiel Odero tayari imekamilika katika mahakama hii hapa Shanzu, na mhubiri huyu basi ameweza kufikishwa hapa takriban mwendo wa saa 4 hivi na kuweza na ule upande wa uchunguzi ama upelelezi upande ule wa upelelezi ukiomba muda zaidi takriban siku 30 kuendelea kumzulia ili aweze kukamilisha uchunguzi wao, lakini ni swala ambalo pia vile limeweza kupingwa vikali na upande wa mshukiwa ambao wamesema kwamba basi siku hizo ni nyingi, lakini hatua ambayo hawa upande wa upelelezi wamesema kwamba basi wananuia kuweza kumfungulia mashtaka mhubiri huyu, ikiwemo basi mashtaka ya mauaji ambapo wanadai takriban watu 100 wameweza kupoteza maisha katika kanisa lake lile la New Life lililoko kule eneo la kaunti ya Kilifi, na pia vile vile wamesema basi walenga kumhusisha moja kwa moja na yule mhubiri Paul Mackenzie wa kule eneo la Shakahola Malindi, ambapo wamesema basi ile mili ambayo ama wale wafuasi wake waliweza kufariki katika kanisa lile lake hapa Kilifi la New Life, je, mili hiyo iliweza kupelekwa wapi? Je, ni miongoni mwa mili ambayo iliweza kupelekwa kule Shakahola ambayo kwa sahihi ndio inaweza kufukuliwa? Na pia vile vile basi wamesema wameweza kumpata mhubiri huyu basi ama uchunguzi umeweza kupelekea kuonyesha kwamba mhubiri huyu ni ana uhusiano wa karibu sana na Paul Mackenzie, yule ambaye anaendeleza ameshukia ama anatuhumiwa kuendeleza vile visa vinavyoendelea kushuhudiwa katika maeneo yale ya Shakahola. Hivyo basi hata wameweza kuja wazi zaidi na kusema kwamba mhubiri huyu Ezekiel Odero ameweza kuhusika katika masuala ya biashara mbalimbali na Paul Mackenzie, ikiwemo kwamba aliweza kumtumia takriban shilingi 500,000 Paul Mackenzie, ni pesa ambazo zililenga kunuia kununua ile kuweza kununua ile televisheni yake ama kuweza kununua nafasi ya kupeperusha matangazo katika ile runinga iliyokimilikiwa na huyu mhubiri Paul Mackenzie. Na pia vile vile bado angali na deni la mhubiri Paul Mackenzie la takriban shilingi milioni 2.5. Hiyo basi hawa kiongozi wa mashtaka katika mahakama hii ameweza kumhusisha kuwa na uhusiano wa karibu na huyu Paul Mackenzie, ambayo Paul Mackenzie basi anatuhumiwa pia vile vile masuala mbalimbali katika zoezi zima lile la ile mili inaendelea kupatikana kule eneo la Shakahola na masuala pia vile itikadi kali. Pia huyu mhubiri basi hapa ambaye ni Ezekiel ameweza pia vile vile kushtumiwa pakubwa na swala zima la itikadi kali, mafundisho ya itikadi kali katika kanisa lake vile, ambalo basi upande wa upelelezi umeomba muda zaidi uweze kupewa ili kuweza kuhakikisha basi wanafanya uchunguzi na kuja na mashtaka yatakokuwa na ushahidi wa kutosha. Tayari wamesema wako na mashahidi ambao ya wale watu ambao waliweza kupoteza wapendo wao katika kanisa lile lake, na pia vile wako na ushahidi ambao unaweza kuonesha urafiki wa hawa wawili kati ya Paul ya huyu mhubiri Ezekiel Odero na pia yule mwenzake Paul Mackenzie. Wako na ushahidi ambao huenda ukawahusisha hawa wawili kutokana na masuala mbalimbali yale ambao idara ya upelelezi na lenga kuchunguza zaidi. Na pia vile vile basi wamesema kuzuiliwa kwa hawa wawili kuna lenga pia kuleta ile picha kamili ya swala kamili la kuweza kuhakikisha
hali halisi ya uchunguzi inaweza kuendelezwa na ukweli kubainika kuhusiana na mhubiri huyu. Na hapa katika mahakama hii basi wamesema kwamba basi uamuzi huo wamekuwa na muda mchache wa kuweza kutoa uamuzi wapo watapatia upande wa mashtaka muda wa siku 30. Hivyo basi wakasema hadi tarehe 2 ndipo watakaweza kutoa ule muda ama kutoa uamuzi wao iwapo wataweza kupatia upande wa mashtaka siku 30 ili maafisa wa polisi wamalize uchunguzi wao au la. Kwa hivyo ni kuweza kusubiri kuangalia iwapo huyu hapa hakimu Joel Omido ataweza kutoa uamuzi gani pale siku ile ya tarehe 2 mwezi Mei, ili tuweze kujua mhubiri huyu je ataendelea kuzuiliwa kwa siku 30 au la. Na pia vile vile je haya mashtaka wanaolenga kumshtaki nayo wataweza kuyasilisha katika mahakama hii ya Shanzu au la. Kwa hivyo ni swala ambalo kwa sasa ni tunaendelea kulisubiri katika mahakama hii kuweza kujua hali halisi itakuwaje, lakini msingi kwa sasa ameweza kuzuiliwa kwa siku 5 kuweza kupeana muda zaidi wa huyu hakimu Joel Omido aweze kutoa uamuzi wake pia vile vile kuhusiana iwapo atamzuilia kwa siku zile au la. Lakini picha imeweza kuwa kamili ya kwamba ni malalamishi gani ama ni mashtaka gani wanalenga kumshtaki iwapo watapata ushahidi kamili. Mashtaka ni pamoja na kwamba mauaji, mashtaka la pili huenda likawa ni masuala yale ya itikadi kali, na mashtaka la pili uhusiano wa karibu wa kibiashara na yule mhubiri Paul Mackenzie katika eneo lile la Shakahola ambaye anahusika na ile mili ambayo inaendelea kufukuliwa kule. Lakini mashtaka ambayo hawajayawasilisha katika mahakama hii ni mapendekezo yao wameyaleta tu kuweza kuomba muda wa kuweza kumzuilia mhubiri huyu Ezekiel Odera ili waweze kuhakikisha basi wanakamilisha uchunguzi ili waweze kuwasilisha mashtaka haya katika mahakama hii. Ni hayo tu kutoka hapa eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa. Jina langu ni Bonifasi Msangi, kwako studio. Agi ni undu wa riboti iyo kuma igoti-ini ria Shanzu kuria muhunjia Ezekiel Odero egukinyitio kiroko kia umuthi, na muhunjia uyu arekwirwo gukorwo nake agithomithania kirira kiruru kiria gicungirire ikuo cia rumiriri yake ota muthuru nawe ugwitwo Paul Mackenzie uria nginyanagia na riu makiria ma meri 100 nirikitie kumburio mugunda-ini wake mwena wa Shakahola o kaunti-ini iyo ya Kilifi. Ni ndeto ikoretwo irituheire ngoro cia andu aingi na gutuma ona gukorwo na mendekithia ma gukorwo na gugikirwo ikiro cia gutigirira mundu wothe uratuika muhunjia hari ikiro akinyaneirie no ti wokira rucini ukambia guthomithania uri ogwiciria. Tukomba guikirio hanini ndugathie kuraya mwiroreri mwende ndiracokereria tuingire Murang'a na tuingire Naikuru na kungi kuingi. Urerorera Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5, na service iyo ingi igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitana na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wegwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 4 rucini. Na uwashe futa na Go TV Max. Ukiwa na Go TV Max unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My Go TV app now to get or upgrade to Go TV Max today. Go TV. Love it. Kiumia mweri 30 April. Thika Kiambu County, are you ready? Jamba ya rorere Muigai wa Njoroge ni aragwitira igongona inene kuria Thika Stadium agikungwira 25th anniversary. Shemania na nguthi cia wini live: Samido, Jose Gatutura, Ben Githai, Waithaka wa Jane, Martin Janet, Lois King, Salim Yang, Sami Ironga, Roya Juni, Kajay Salim, Nagyege. Poigera ne free. O wikendi ya kinya, mashabiki makometire gucana cia gabira na makeria
ligi nene ya Ngeretha. Absolutely sensational. Huwe shabiki wa gabira na ligi nene ya Ngeretha. Wina mweke wako na betika ishi live sheshenine ya Kameme TV. Shemania na timu ya mwigariko wa mathako magutha thaurira betika ishi. Na ningĩ gukuruhania we shabiki wiigue wi muciĩ. EPL Live na Kameme TV o muthenya wa Jumamothi ni mwago mutheri. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ũgeni mwĩroreri mwende o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa matigarĩte thĩinĩ wa Ndurumeni Matuuraini gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na njĩra nene nĩ ũrugũrĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA, rũrĩa nĩruo rũtemaga mĩtĩ na njĩra nene kuona macinaga macani mao na ngũ handũ ha kũhũthĩra thitima. Ũhandi ũyũ wa mĩtĩ ũrugũririo itinga-inĩ rĩa macani rĩa Kĩru gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndĩra tũnyitanĩra mwandĩki witũ kuma kaunti ya Murang'a Wambui wa Mwangi nĩguo akorwo agĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na nĩ mĩtĩ ĩigana ĩtanyĩte kũhandwo nĩ arĩmi a macani kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KTDA. Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua? Iga Njoroge tũrĩ gũkũ mwena wa Mathioya na tũkĩte kũhanda mĩtĩ na gĩthĩi kana kĩganda kĩa macani gĩa Kĩru, na hihi ingĩehera o hanini wone thutha wakwa ndĩreciria Njoroge njũĩ ta ici cionekaga o kũrĩa kwanyu mũtitũ-inĩ, na gũkũ tondũ nĩ mũtitũ-inĩ nĩ wakĩona twĩna rũĩ rũthaka mũno haha rwa Mathioya, na njũĩ ta ici nĩcio marageria gũkorwo makĩgitĩra nĩgetha itigakĩae kũhuka cigakoragwo na maĩ, na nĩkĩo mokĩte gũkorwo makĩhanda mĩtĩ. Mĩtĩ ĩno ĩratabanio ĩrahandwo nĩ arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩa cai gĩa Kĩru gũkũ nĩ Mathioya, manyitanĩire na anyiti itemi arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao gwa kahinda gaka nĩgetha makorwo makĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngwambĩrĩria na madamu ũrĩ haha, ũka ũtwĩre rĩtwa rĩaku, nĩ mwĩrutĩire gũkorwo mũkĩhanda mĩtĩ milioni 50. Twĩre hihi kaũndũ gaka mũgatanyĩte gũgatabania na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũgitĩre marĩa matũrigicĩirie. Kwa marĩtwa njĩtagwo Njeri wa Chege, ndutaga wĩra na kambuni ya KTDA Foundation. KTDA Foundation tũnyitanĩire na factory gĩthĩi gĩkĩ gĩtagwo Kĩru Tea Factory, tũhote kũhanda mĩtĩ haha hakuhĩ na rũĩ rũrũ rwa Mathioya. Ũngĩũria andũ a gũkũ marauga ona maĩ nĩ marathiĩte thĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ kũmũ. Tũrenda kũgarũrĩra karũgano kau, tũhande mĩtĩ nĩguo tũhote kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na tũhote kũruta wĩra wa macani tondũ marehagwo nĩ mbura macani, tũhote kũruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ na macani mahote kuma ũrĩa gũbatiĩ. Nĩ ngatho. Haya, no igua nĩ atũtarĩria wega nĩ ũrĩa mabangĩte kũhanda mĩtĩ ĩno. Tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ kana nĩ board chair ũyũ wa KTDA etagwo Chege wa Kĩrũndĩ. Nĩ ndaigua mwĩna mũbango mwega mũno wa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Njũĩ ta ici nĩ tũronete maĩ magĩthiĩ thĩ na rĩu nĩ mwĩrutĩire gũtigĩrĩra nĩ mwahanda mĩtĩ milioni 50 ti mĩtĩ mĩnini. No coke ũtwĩre he kaũndũ kana kamũhwa karathiĩ na mbere kĩgiĩ arĩmi a macani kĩgiĩ bataraitha. Nĩ wega mũno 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 Wambui. Njĩtagwo Chege wa Kĩrũndĩ, nĩ mwenye kitia wa kambuni ya macani ĩtagwo Kĩru Tea Factory. Na gũkũ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtagwo Kĩamũturi. Kĩamũturi nĩ mwena ũmwe wa area ya Kĩru Tea Factory. Thutha wakwa nĩ mũkuona rũĩ rwĩtagwo Mathioya. Rũĩ rũrũ nĩruo tũrutĩte thitima ĩrĩa tũtwaraga matinga-inĩ maitũ ma macani. Na rũĩ rũrũ ngĩkũra rwarĩ rũĩ rũnene mũno, na rĩu nĩ ũthiĩte rũkahana ta rũkũhwa. Na nĩgetha kũruta gwitũ gwa thitima ĩrĩa hũthagĩra maĩ maya ndĩgakĩage maĩ, nĩ twĩhotorete andũ a Kĩamũturi gũkũ kũhanda mĩtĩ, na ũmũthĩ nĩ tũrambĩrĩria kũhanda mĩtĩ 1000 na tũkũhanda mĩtĩ nginya ikinye milioni 5. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa kwĩragwo rũgendo rũnene rwambagĩrĩria na ikinya rĩmwe. Na maũndũ ma macani nĩ ũhoro wa ma, ona tũkĩhandaga mĩtĩ nĩ kũrĩ changamoto nyingĩ thĩinĩ wa macani-inĩ. Rĩu nĩ tũĩ akũria nĩ mararengetwo mbeca cia bataraitha, angĩ matakuĩte bataraitha, angĩ makuĩte, na
gugikwo guo ni kwagire mahitia ni nguhoya muhera kuri akuria othe aria marengirwo macani mbeca icio fertilizer na ndimere mbeca icio ni icoketio na akorwo mundu ndanyitite ciake ni agire gucinyita ciarititwo mbeca nyingi muno no turaugire mbeca icio ni thire wari wa fertilizer twagireirwo ni kunyita mbeca subsidy kuma gwĩ thirikari no itikinyite na bengi ndingirahotire gweterera no kurenga gutiakirengirwo na kihoto tureciagi ni kurengwo kahora kahora ta ciringi 5 harĩ kiro arua aragi ni kurengwo ciringi 5 he kiro na itinio kahora nginya ithire na ciagitigara kirengwo hindi ya bonus hatiari na bata wa gucirenga ciothe hamwe gukire na andu angi marengirwo matagi ni kurengwo na kuri angi marengirwo hena kihoto na mata apply fertilizer acio ni makuriha tondu makinyitire fertilizer na koguo ngoya kuria makiriririe wira ucio urutwo no thire tondu wambiriirio na andu amwe ni manyitite mbeca ciao kuri angi matanyitite na ni magukinyita koguo wambui maundu ma fertilizer mahana uguo na riu fertilizer njeru nayo nira ondwo ni KTDA nigetha ndigacererwo maciaro-ini maroka ma macani. Haya, Nikano, ucio ni Chege wa Kirundi niwe board chair uri urugamiriire zone 3 hari ukuria wa macani na no akiigua kiuga ati arimi ni maratinirio mbeca cia fertilizer na ni mambiriirie gucokerio na aria matacokeirio mbeca ciao ni cikumakinyira reke tucemanie mohoro-ini kana mutamburuko-ini wa mohoro ma hwaini ngigutariria uria tugukorwo tukira matanjo citu no ngirora chairman ni wakiona ni arangiritwo arugamirwo ni directors ni Dona Karucio Florence na mokite othe nigetha o mundu atigirire ni ahanda miti yake iganona na maroria arimi ona ukuria migunda-ini mathie na mbere na kuhanda miti turamate njui citu na maria maturigiceirie na nigetha njui citu citige kuhuka handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma ngurumo cia rũĩ rwa Mathioya gũkũ nĩ Kĩru Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumiri ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Thengio muno Wambui wa Mwangi ni undu wa guturera riboti iyo no nawe mwiroreri hari oho thi yori tigirira ni wahanda muti umwe kana iri niguo guteithiriria guthaitira maria maturigiceirie. Tugitigana na icio mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oritie atongoria mwena wa mung'ethaniro guku bururi-ini kuiga mabataro ma muingi mbere ya mabataro mao o kiumbe na kwamba gutiganiria mirurungano iria manireire gucokereria niguo gutetia thirikari kumana na kwambatira kwa garama ya muturire. Akiaria hindi ya kuhingura gicukiro kia irio nyumu kia Green Bulk Holders, President ugite thirikari ni igathikite mitaratara iria yagireire hari kuguithia thogora wa irio guku bururi-ini na kwa uguo atongoria a mung'ethaniro magire gutiganiria mirurungano na atongoria othe manyitanire niguo gutigirira ni mahotithia thirikari gukinyaniria meranira maria yeraniire kuri a Kenya. And as my deputy has said, it has costed us not even 1 shilling to reduce the cost of unga from 230 to 150. Instead of subsidizing unga, which is consumption, we decided to subsidize production, because that is the model that works. I want to encourage all of us to be focused and to ensure that we work in a collaborative manner to take the country forward. I want to encourage also our friends in the opposition to work with us in building the country, and any of the issues that they have to raise, the Constitution robustly provides for us to engage in a constructive manner without the necessity of engaging in violent confrontations, unnecessary destruction of property, unnecessary disruptions of business. We believe that we can do this as Kenya and take the country forward if all of us share the belief that we must do this for every Kenyan. My interests, that of leaders, cannot supersede the interests of the 50 million Kenyans that put us in office. I think we need to be measured. We need to be sensitive. As we pursue interests of leaders, we must not trample
on the interests of ordinary people. It is very necessary that there must be a balance between interests of everybody. Many Kenyans who build a small business, like Java started with 20,000. If you organize demonstrations and that business goes up in flames, you have destroyed their lives. If somebody organized a demonstration against the business of Jaffa, we would not have this great facility here today. So I think it is important for us to know what our actions amount to so that we are careful. So I want to say to those characters who are in the streets, saying that they were protesting because of the cost of hunger, to look for another reason now to go to the streets. That reason does not exist. And for those of us who know them, we knew it's an excuse. It was not the real reason. It had to do with other things that are extraneous. So, Your Excellency, we want to say that those of us who work under you are committed to assist you as you embark on the economic transformation of this great republic. You found this country in the ICU, and within 7 months, you have steadily moved to the HDU. And I'm sure in another 2-3 months, we will be in the ward on our way home. And we want to tell you, sir, you have the support of the people of Kenya. Finally, on behalf of the President and government, we want to assure the people of Kenya that the country is safe and secure. For those who are saying they'll go to the streets, they are welcome to go and make noise and go home. Let them not dare destroy public property and private property. That will not be allowed because we are a responsible government. Therefore, they are invited to go to the streets, wear sufriyas on the head, shout to the rooftop, and quietly go home to join their families and watch what they were doing on television with their families. But the issue of destroying property in the streets of Nairobi, in the estates, is not possible. So we want to ask the people of Kenya to go to work and to ignore those protests. And to turn around the economy, it takes planning, it takes commitment, it takes time, it takes resilience. Then you have what we have here. And that is the message that is within the Kenya Kwanza plan that the President has been talking about, that it is going to be a journey. It is not instant coffee. It is going to be a journey. And for this, clearly, we need to support the President so that we can have stability. Tugetigana na icio cia uruguria wa kuria bebe na mboco cirigagwo ndumwe na irio nyomo mwena wa Embakasi niguo kuhuthia ukui ndumwe na gukinya ithei-ini cia guthia mitu mwena wa Embakasi kuma Mombasa. Tuthie kaunti-ini ya Kajiado na ni ati onjoria mwe tauni-ini ya Kitengela ni marateta kumana na wagi wa thitima kwa ihinda ria makiria ma mieri 3 nginyanagia riu, undu uria marauga ni ukoretwo coketie biacara ciao na thutha ona ninge gutuma mathie hathara nene makiria. Ria tunyitane na mwandiki witu Christine Musa kuma kaunti ya Kajiado niguo akorwo agitutariria maria marathie na mbere mwena ucio gukwa kiaraniria na onjoria amwe aria mahutitio ni wagi uyu wa thitima. Christina ekoni ona jigua no tutaririe maundu maikarite atia Kitengela. Thegio muno tugutanyite kwaraniria na onjoria aria makoragwo makiruta biashara sehemu moja hapa Kitengela, na nitaweza tukuzungumza na mmoja ambaye anafanya kazi katika mkahawa. Atueleze tu pengine wao kama wafanyabiashara ambao wanajishughulisha na shughuli zao za kila siku hapa wamepata hasara kama ipi, ukizingatia kwamba kwa miezi mitatu ambayo imepita kumekuwa na shida kubwa ya stima. Wafanyabiashara tu wakisema stima imekuwa ikiwasumbua kwani inapotea kila mara. Stima wanaitumia kwa masaa machache kisha inapotea, na licha ya wao kufikisha lalama zao kwa wahusika ambao ni Kenya Power hawajaweza kusaidika. Karibu sana kaka, tueleze wewe uko hapa unafanya kazi ya mkahawa ya kuuza vitamu kama vile chips na kuku. Imekuwaje nyinyi kufanya biashara bila stima hapa?
Asante sana. Kwanza anza kwa jina lako. Nikianza tu naitwa Arthur Imwana, nafanya kazi na mkahawa wa Hot Fries. Tuna changamoto si haba tukizingatia power. Mara nyingi tunapata power kwa siku mbili, moja mbili, wiki nzima tunakosa, ambayo imetufikisha kwa hasara ambayo hatuwezi gharamikia sisi wenyewe. Tumewatafuta lakini mara nyingi wanazima simu, wanatuadia tu kwamba wanakuja lakini hawajawahi tufikia. Na katika hasara tumekumbana nazo, kwa mfano tuna freezer huku. Kuku zetu huharibika, hasara ambayo hatuwezi gharamikia, lakini tukiwapigia simu mara nyingi wanatupromise ya kwamba wanakuja lakini hawajawahi tufikia huku. Kwa hivyo tuko na changamoto nyingi, manake wakati wa usiku tunaweza kufunga kazi, manake tunafanya usiku na mchana. Usiku hatuna power ambayo inatusukuma kufunga kazi, ambayo imetusukuma kwa hasara kama mfanyabiashara. Unapofunga kazi na huenda kazi ambayo mali unafanyia kazi, mwisho wa mwezi unapata kwamba unafaa ulipie ada ya kufanya kazi kule, tunafunga kazi. Kwa hivyo tuko na Asante, hebu tueleze kama pengine ambao mnafanya kazi ambayo inahitaji stima, iwapo changamoto hii itaendelea, mnaona kama mtachukua hatua ipi? Huenda kama sisi tumejaribu kutafuta msaada, tumeendea kwa mjumbe wa huku, tumewafikia tukiwauliza kwamba waweze kutusaidia. Tumetembea, tumefikia kwa wale kibiashara, yani hatua ambazo mtachukua kibiashara, kwa sababu tunapotazama kama jana tuliona baadhi ya wale wafanyabiashara ambao wanatumia jengo hili wakiweza kuhama, wengine pia wamepunguza idadi ya wafanyikazi. Nyinyi mnafanyia kufanya nini? Tukitazamia hasara ambayo tunapitia pale, tunaona kwamba wengine wetu huenda tunaweza kosa kazi, ama biashara mwenye biashara ahame, ambayo itatuishia sisi wengine kukosa kazi. Asante sana kwa kuzungumza na runinga ya Kameme TV. Togo mwiroreri wa Kameme TV weigwera mauno makaya ma ojoria akuma Kitengela aria marauga gukoretwo na thina wa thitima na thengia yao kugeria kukinyira Kenya Power nigetha mamataithĩrĩrie nigetha kumenya kihumo gĩa thĩna ũcio mationete uteithio o wothe. Na ithuĩ ta Kameme tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Kenya Power tuone hihi kana nĩ megũkorwo magĩtwĩra thĩna ũrĩa onjoria aya maragerera kana wagi wa thitima ũkoretwo ũgĩcũngĩrwo nĩkĩ, na hihi nĩkĩ kĩgirĩtie gwĩkinyia na gũteithĩrĩria onjoria aya gũkorwo mena thitima. Kuma Kitengela, kaunti ya Kajiado, Jokie Mwaro wa studio. Thegio muno Christine Musa ni undu wa riboti iyo, tugakihoka onjoria acio ni megũkorwo magĩtangĩkĩrwo nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power. Tugitigana na icio ni ati oriri kanitha ithiete na mbere na gũkĩrĩrwo kumana na gũikio ngono kwa hunjieri kuma mwena wa Kilifi aria makoretwo makĩrĩkana kũhunjia kĩrĩra kĩogo mũndũ ũmwe na ũrutani wa kũhĩngĩca na kũhenereria arũmĩrĩri ao. Mũtongoria mũnene wa kanitha wa Deliverance gũkũ bũrũri-inĩ Bishop Kariuki ni atanyĩtwo kũrekereria ndũmĩrĩri nĩguo gũkorwo agĩkĩonania mũrũgamo wake na ningĩ mũrũgamo wa makanitha marĩa atongoragia wĩgiĩ ndeto ĩno. Rĩrĩa tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitane na mwandĩki witũ wa Njeri wa Njuguna tumenye maũndũ maikarĩte atĩa mwena ũcio na kana hihi mũthikabu Bishop Kariuki ni ambĩrĩirie gũkĩrekereria ndũmĩrĩri yake. Wa Njeri agĩkorwo nĩ ũranjigua no tũtarĩrie Naikuru maũndũ mahana atĩa na hihi mũcemanĩtie na mũtungatĩri. Thegio muno Njoroge wa Kimani naguo waikorwo kiuga tukiri na mutungatiri ucio mutungatiri munene wa kanitha wa Deliverance guku bururi-ini niwe Kariuki naguo waikorwo gitariria muthikiriria kana mwiroreri wa Kameme TV ati ni gukoretwo kwina ngucanio nyingi muno makanitha-ini ukirorera ciumia citiganite tugikora ahunjia eri ogo maikoretwo magikio ngono kumana na ukorwo makiheana ndereti kana makihe akristiano ao andumiriri iria itafataninie na hihi mundu gwitwo Bishop Kariuki ni mundu tugikora tukiona
magikoragwo thiini wa motungata kana services cia gĩbũrũri hihi no gikorwo akiri handu hega kana akiri njira-ini njega gikorwo agitwira hihi andu ta aya magikorwo magikwata na hihi murugamo wa kanitha ukihana atia wigimainie na ndeto neke ndikorwo ngite kahinda mundu gwitwo Njoroge ngorwo nginengera Bishop Mark Kariuki Mwaro na hihi agikorwo agitwira murugamo wa kanitha utarete uhoro waku Bishop. Karibu ceceni-ini ya Kameme TV na hihi ni ugukorwo agitwira ni ukionete maundu uria makoretwo magithie atungatiria maikoretwo maikitio ngono hihi murugamo waku ni uriku na hihi mwita kanitha mukorwo mugikatia? Nĩ thengio mũno tondũ wa mweke ũyũ mwahe andũ a Kameme agakwaria na inyuĩ na kwaria na andũ a bũrũri ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũmaku nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka, na rĩrĩa maũndũ mekĩka mekũmakia andũ, he maũndũ makoragwo mathiĩte wrong, matarũmĩrĩire mũtaratara, na nĩ wega kwamba kũmarora kumanagia na kĩambĩrĩria. Wa mbere nĩ twagĩrĩirwo kũmenya wega mũno atĩ kanitha nĩ kanitha na mũndũ nĩ mũndũ, na tũngĩaga kũmenya hau rĩ nĩ tũgũkorwo tweingĩria maũndũ-inĩ moru mũno ta bũrũri. Tondũ wathikĩrĩria kana ũngĩririkana hau kabere rĩ, he kĩũndũ gĩokire kĩa mũndũ wetagwo Kanyari. Kĩũndũ kĩu gĩoka rĩ, kanitha wothe ũgĩtuĩka nĩguo ũratuĩka blamed, nginya gũkĩanjĩrĩria kwaria ũhoro wa registration na regulation cia kanitha. No ũrĩa warĩ na thĩna rĩ, ti kanitha nĩ mũndũ ũmwe, na no tũgwete angĩ aingĩ mokĩte, o mũndũ agoka na iũndũ ciake, kanitha wothe ũgaikio kĩondo kĩmwe. Rĩu gũtiagĩrĩire kanitha gũikio kĩondo kĩmwe na mũndũ ũramenyekana atĩ nĩ mũndũ mwaganu. Ũyũ ũretwo Makenzi rĩ, ũcio nĩ mũragani na mũici kana ũrĩa ũrĩmwĩta mũici rĩ na kanitha rĩ nĩ tofauti biũ, ti kĩndũ kĩmwe. We mwene nĩ augĩte na kanua gake atĩ ti mũhunjia, mĩaka ĩigana ona mĩthiru, ti mũhunjia na ti pastor. Kĩrĩa kĩratũma etwo pastor rĩ nĩkĩ? Kĩrĩa kĩratũma kanitha ũingĩrio harĩ we rĩ nĩkĩ? Na we nĩ augĩte na kanua gake atĩ ti pastor. Rekei tũtigatũmĩre mahinda maya gũthũkia rĩtwa rĩa kanitha kana kwĩrehera kĩrumi thĩinĩ wa bũrũri na kũingĩrĩra kanitha tondũ wa mũndũ mũragani. Hĩndĩ ĩyo ya mbere kwarĩ na mũndũ wetagwo Kanyari rĩ, na arĩa angĩ metĩtwo rĩ, gũtirĩ kwanegenwo rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũndũ ũcio ekĩirwo, atigirwo ro ũguo. Arĩa angĩ mokaga rĩ, mũndũ agoka nĩ arahũthĩra ndawa ya kũgarũra maĩ magatuĩka thakame na agetia andũ mbeca. Kĩũndũ kĩu gĩoka rĩ, kanitha ũreka no